Ururia baba akuire na ndamagurire kinjavire ndaugire mami ndegũikara na ku weika oke haha ndiraugire muthenya umwe ngaingira guku njigue kahera rumu ya mami kahera kanini uguo magakura othe riu ona mami umuthi ni egutwaritwo woko Ngai na nä makwĩgũkia no tuikaraga haha andå metekwaria personal issues ciao mundu ageciria tuiganĩire kũiganĩra exactly aya riu ndera my wife atiriri haha ngiuma bedroom njuke haha ngiuma upstairs ndamwira nitwaheo mbeca nĩ mutumia mũrata wake mupini namba ya muhothi otoithia na mbere wekira ikwenda mothi waku ni ria na family yaku munore fude eno Charles yambe ukire tondu rũrũ rũranjĩkire ira ni ũrarĩrio muthe ekwenda kwĩrwo guo one ndagĩtarĩ Dr. Charles thondeka wega nĩ mũrarĩrio guo kũithia rai Gitoni ndarĩra aca ndũgatũgũithĩrie we wĩ mũnene ndũgatũgũithĩrie na ũtũũre ũrathimĩtwo nĩ Ngai ũtũthecage itina wĩra waku nĩ kuona matina maitũ ũgĩtũtheca aya rĩu rĩ waithĩra thiĩ na mbere dadi ngwĩre ũndũ ũmwe nona tuoka haha mũndũ ũkageragia kũruta tũũndũ tũrĩa tũragia ngoro yake ũgatũruta tuothe na tondũ twĩna ndagĩtarĩ haha rĩ agagwĩta kwĩrage hau nĩ ũgwĩte kĩgeranio ĩkona na nĩkĩo nyerete woro yaku Waithĩra niĩ ngũtũra woro-inĩ ĩno tondũ matũkaga tũkeitũrũra mũndũ akeitũrũra Jane Solomon wĩ harĩa nĩ mũini ambe atwĩre kaũndũ tondũ nĩ ndona ingĩra ndamenya rĩu itũrũraga handũ hangĩ ona twarĩ na ngoro njega mũno nginya tũkerũha tũgatige gũkũra Jane Solomon wĩkũ tamba waria hau nĩwe tũingĩrĩte mbere wĩrenda ndikaũndũ na mũtikamake andũ meitũrũrage gũkũ tũraigire tũrĩitũrũraga arĩa mekwenda kuga sorry makauga kũrĩ others tũforgive tũhote gũthiĩ rũgendo ithuĩ tũtikũhũrana na tũtigũitanĩrĩria acid nĩ twarega hau nĩ twarega hau twarega biũ my sister Mankush na Waithĩra Mankush mam kwerwo atĩa niĩ ndirĩ na mbara tũheana gacĩra gaitũ no ndĩgakũrũ gũgakĩra Cira nĩ my sister nini nĩeri nĩ tũrĩaria nake Mankush ndĩmwĩtaga my big brother mũthenya ũmwe ndĩmwĩraga ndarĩ house manager gwake maĩ andũ marenda kwambata acio marenda kwambata mũmenye tũtirĩ na gĩtĩ kĩngĩ no nĩ tũkũgĩa mũikare o hau thĩ mũtigathiĩ nĩ tũkũmwĩta tũrĩmwĩtaga tũkĩgũithagia tũkambata mũndũ aria nĩguo tũkerana ũrĩa mũndũ arenda kuga nĩ tũgũteithania haha mũndũ agakoma atarĩ na maũndũ akuĩte thiĩ na mbere my sister sorry ndaiga Mankush ndarĩ house manager once rĩu andũ acio aragweta akina Bob nĩ ndĩmoĩ mũno nĩ njũĩ Mĩrĩ nĩ njũĩ Wawerũ nĩ njũĩ Samiri nĩ ndĩmathambĩtie na my sister nĩaigua ndĩ mũini ndĩrainire oro rĩu ndĩ o mũkũrũ yes na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũguo secondary point ĩyo no mere rĩrĩa warĩ house manager ndiathakire nawe ndwahĩtirie ile matu watu heni Jane nĩngũpromotaga Jane ndũkahenanie ndĩ haha ndikuhenania ndanjĩrire ũndũ mũru nĩ mũthuri mwega biũ ndakwĩrire ũndũ mũru no he kaũndũ akwĩrire wekira Chari tondũ we Chari maũndũ matagũkoniĩ rĩ ndũkahihinya iniũrũ nĩ riumaga ngoro no
Okay, ngucokaga point yo man kucauga ya ciana. Ciana nĩ igũtũtũma kaburi twetikira. Tondu ciana ici nĩ ithuĩ tũrerereire na tũramarĩria na wendo mũingĩ mũno tondu tũtirendaga gũkamarera ũrĩa ithuĩ twarerirwo because tũkĩkũra ithuĩ aciari itũ marĩ very harsh na ithuĩ twageragia gũcenjia no o hau tũgĩcenjagia twĩgĩciragia nĩ gũgĩthondeka rĩ tũgĩkora gwĩ kũndũ kũngĩ twererera nyamũ cina ndwara ciratũikia maitho na rĩu na ithuĩ o ithuĩ tondũ ithuĩ twakĩmarire o ta ũrĩa tũrakiugire nĩ ithuĩ twekirire na no ithuĩ tũkũruta rĩ andũ aya no nginya ithuĩ twĩtũrĩre tondũ nĩ tũmarerete na makaigana ũkehe space yaku ũgatiga kũndwell kũrĩ o mũno tondũ nĩ maratũheithia pressure na tũcukari ũgakora tũgĩkinya 50 ithuĩ nginya ici cia mwĩrĩ ciothe nĩ ihĩire nĩ tondũ wa gũtinda ũkĩgeria gũcokia mwana ũyũ raini nake arakwĩra mimi sio kama wewe mimi sisi si nyinyi ndio mlikuwa mnalelewa hivyo sisi Raish mwana arakwĩra atĩrĩrĩ gũthomithia ndirakorire ngĩugĩte atĩrĩrĩ atĩ gũthomithio it was my right ithuĩ tũtingeria mũciari ũguo no mwana nĩ arauga atĩrĩ kũnderarĩ na kũnjĩra nĩ right yakwa nĩwe wanjiarire idea gũtũmĩire marũa generation iyo tũrarerire so no nginya ithuĩ twambe twĩyende na ona ũkĩendaga mwana ũgatiga kwĩruta tiga kwĩyeheria space yaku gekĩra mwana angĩkorwo ithuĩ wendo ũcio twamondagia nĩgetha artist gũkorwo na ngũrani no rĩu nao rĩ maratũgeuzia makambia gũtũikia kĩara-inĩ ũru makenda gũtũcontrol na ona ithuĩ rĩu ona kana no ithuĩ twamacenjagĩria mũtũrĩre tũtingĩtĩkĩra gũgĩtĩkĩra matũtware kaburi to njĩra mũndũ atĩrĩrĩ mwana waku ona angĩthiĩ astray we kĩrĩa kĩnene nĩ kũmwarĩria na kũmũhoera no ti kũmũkua na cuka mũgongo tondũ egũthi kaburi na maybe there is a chance ya Ngai kũgarũra mwana ũcio Ngai angĩkagarũra mwana ũcio na arũgame wega rĩ ũgakorwo ku agoka gũkuonaga wĩ kaburi rĩu no nginya twĩyende na twĩihũrie na tũmahe space we ũka make sure no wamwĩkĩra rũgiri rwaku ndagagũkinyange harĩa hatagĩrĩire yes ũkarera ndwara matua gũka niĩ na nĩ ũgaciruta ũguo niĩ ona nĩ makinyaga harĩa ngamera hold on kwanza tũtũ tũnini tũratamata tũretwo kĩrĩa tũretwo kĩ tũranjio ĩretirwo alpha rĩu nĩ twĩhire matirenda kũigua atĩ no marute iratu grandma why are we taking out the shoes there is no carpet nĩ ngũoshete floor ĩyo rĩu gakinya harĩa ngakera can you go ask your mom what they used to do in my house gagatiga kĩ hau mwanjĩrĩria hau karĩkũraga koĩ haya tareke ndĩmũhe one thing na nĩ ndakena Jane nĩ ũguo waiga atĩ tũkameraga na tũkaruta ndwara kwa mahinisi ũyũ gũkũ kwĩ macakayarĩ mũriũ na mũthũngũ ararĩ o mũriũ wa mũmũ na nĩwe ũrakuire so iyo ndathiĩ kuo rĩ ndaingĩra rĩ ngĩneana kĩondo ngĩcoka ngĩanjia ngĩkĩra iratũ cia nyũmba anjũririe atĩrĩrĩ what is this that everybody is doing they are coming they can't enter is it a faith or what ngĩmwĩra no we were born nacio marahe iheo nĩ thengio twakũrĩire kũndũ kwĩ ndoro na nyũmba noyo twathimindaga tũtiathimindaga nja you know everywhere here is kĩrĩa it's cement gũtirĩ andũ ona no ũtũũre ũtarĩ wathambia kĩratũ so ndiramwĩra because we were used to home that way we came here and we wanted to adopt because we have kitchen garden that can bring mud in the house we don't clean our house every day that's why you find that in my niece's house it's all clean every time araiga I didn't understand that now until now when you are telling me that this yes Uganda ndirona toroya guoko acona niĩ nĩ andũ ndĩrageithia arĩa marangeithia na gũkũ okay no Waithĩra nĩngwenda kuongerera kaũndũ kamwe yes he mũndũ ngwambatia nĩ ndona ta he mũndũ wagwa
Ĩthiĩ na mbere Mbura Daddy. gĩtĩ kĩu he MCA. Ati MCA oi nĩ ndambatia mũndũ ũngĩ nĩ tũkuona gĩtĩ. Don't worry. Maingĩ Mũchoki. Yeah. Atiki. Wajira atia Charles. Wona ithe ndũrĩ maitho ma ciana Waithĩra nĩ matũ ma ciana ti Alikuja akanishika miguu na mikono akanifunga hivi kama bosi na akanifunga kwa huo mti. no yureka ati Mama Su. airĩndia. Okay, ni amiti. Okay. Thiĩ na mbere Daddy. Thiĩ na mbere Mankush. Kaya Frisi. Aha. ciana nĩ matũ. Okay. Network yake. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ mũranjigua? Can you hear me? Tũrakũigua. Yes. Loud and clear. Maitho ma ciana nĩ matũ. Maitho ma ciana ti maya. Koguo ũmenyagĩrĩre mũno ũrĩa ũraria. Maigua nĩguo maramenya. Yes. Ndiũ kanona. Yes. Gũkũ gwakwa rĩu nĩ kũrĩta rĩu kĩrĩa gĩkũrũ kĩa Wawerũ kĩanjĩra gũtirĩ na irio cia ngui nĩ ithirire. Tondũ nĩ ndamwĩrire wĩra wa kũrora irio cia ngui nĩ waku. Nĩ waku. Ngui ikĩnina irio Charles yapatia na ngũkũ ikĩnina irio ũkanjĩra. Na nĩ anyitĩte ũguo wega mũno. Na eraga ithe atĩrĩrĩ. Me I have my guka. And I am the one who tells him what to do. Yes. Wawerũ no ahoe ngari ndĩmume. No mũriũ angĩhoya ngari nĩngũmũnengera. Imagine. Yes. Kwenda kũmonia tondũ rĩu aya nĩ Wawerũ ndamũrerire, Sami nĩ ndamũrerire, Mĩrĩ nĩ ndĩmũrerete, acio ndirarera rĩngĩ. No rĩu ciana ciao rĩ. Ciana ciao rĩ nĩ ndĩrenda cigĩe na freedom. Nĩ ndĩrenda cigĩe na freedom harĩ niĩ. Yes. Tarua Riwa Rajiri atĩ nĩ ndorĩte ngari cia mĩthemba yothe. Arenda aneneha agĩa wĩra, aruta wĩra akangũrĩra helicopter. Kaũndũ kau goikarĩ. Yes. Ngamũ encourage nako. Exactly. To no amĩgĩe. Exactly. Mũthenya wa Juma ya last week. Ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ akorwo nĩ mũgũrũki gũkũ nyũmba. Na rĩu mũgũrũki arenda kũmũraga. Haya. Waithĩra. Niĩ ndarĩ na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge wĩ rasta. Wĩ rasta nene mũno ihutagia tĩri. Ndarĩ gwake. Ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ũyũ mũgũrũki ona nĩ aingĩra." Niĩ ngĩona mũgũrũki haha na kĩmũtĩ. Haha mũrango-inĩ. Kĩra Njoroge atĩrĩrĩ, tũtiteng'ere mũciĩ na rini akorwo. Ũngĩatuonia na inya barabara tũteng'erete. Tũgĩũka rĩ tũgĩkora nĩ AI. Nĩ kwaguo nĩ ngũkũ. Waithĩra. Niĩ nĩ njũĩ. Accident ma nĩ wamwĩrire that is joke taken too far. Niĩ nĩ njũĩ AI atĩ ũrĩa ciĩkaga andũ na kĩ. Haya, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I want 2,000 from Shosho. Ngĩmũria atĩrĩ, how are you going to get in? And Shosho's money is like nderu cia iniũrũ. Akĩnjĩra wait. Agĩcora Showe, anyitĩtwo kĩande nĩ mũndũrũme. Agĩtũmĩra Showe mbica. Akĩmwĩra Shosho, I know you have another boyfriend and I'm going to tell Guka. And this is the one. Mashowe arora rĩ, akona ma nĩ mũnyite kĩande. Akĩmwĩra atĩ Ngai, ndũkere Guka ĩ. Reke njũke twarie. Akĩmwĩra no, gũtirĩ kwaria tũraria. Ndũmĩra 2,000. Showe akĩmwĩra atĩ, "Oi, niĩ ndĩna 1,000. Akĩmwĩra ndagũtinĩria 1,000, ndũmĩra 1. Showe agĩũka. Hiyo ni mwecheche. Ati mwecheche ama hizi zingine. Yato saka. Hiyo ni sakasaka. Ni siaka.
Ucio ndiramurire atiriri. Ucio ndiramurire atiriri. Utana mahembi yari abaga ukanjuria. Araja. Urenda nguria unjurage. Ari nayo please. Araneanire. Ndamwira ukamba ukanjuria. We wakwa nduri wao. Aya megutuninira guku. Gai ate akero mundu ni wona nyumba muci ona ni tugutigana aritwo kihanya araritwo kihanya gai abu makarora no mutari kiria mutari iratu mutengerete ni ena mundu uramwata akinyumba gai rokite na njoroge rokite na njoroge na to ndatigite kanyamu gakwa njikiraga kiuno-ini ri rokire nyingirite na thiini ngikaruta ngikira ngimuria riu ke eko akinjira I was joking with you, I was checking your IQ you guys, can you understand this so that you are not gwenda gukuria atiriri nie ni ingiathakire na baba no tigo guo ona ni ungionire IQ teo igutha no kiriguka we na riu ni uraiguaga akamundu kau karetwo Charles na ukukera atia kaniuru uciuha nake kaniuru gaka goka haha kanjira atiriri ni ndaigua ni gatwara cucu out rucio na turathi nawe. Cucu is my wife, she is not your wife. Dr. Charles we mukamate ukamatitwo cieri ukamatitwo cieri reke asiri nduteithura your brother asiri Charles ndari Oria ngwendaga kwira he mundu kiria tatigai mwire he mundu uretwo Bianca na ndioi how serious she is arandika hau atiriri ati no ende kuhe 10 ladies wira wa muthemba gani mwira Job gani thia kacariria andu ao job gani tarora Bianca hau Bianca yandikitwo Waithira ni ugute a lot of time Waithira ni ugute a lot of time ucio ni koni no ndamwira mufolo oria ciuria icio iyo ni koni ngona gukwira atiriri Waithira koni Waithira ngona gukwira atiriri Waithira Waithira yes Charles ndanginyitĩka cieri ndanginyitĩka tondu uria heho ihana guku ri hau hahana mugongo wa nguru hahana mugongo wa nguru oi no ahenania hawa oi ndukwenda ndumuonie we asa tutirenda kuona siko witũ hau ndukarute Charles ndumuonie asiri kamirwa na maheru oh my dignity ndumuonie na maheru hau agĩkaga atĩ rĩu no ngĩũgũka no ngĩmũra tareke tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo cemama wĩ hau haihia reke ngwĩre atiriri dadi we njikũrũkia inie njikũrũkia ithikĩrĩria ndĩ na gũkũ abotige dadi he cira ndĩrenda ũcire ira ndĩrahingũrire ndinona cemama na ndinona Charles nĩ ũramona me hau tamorie toria ũngĩ we tũtingĩhota tũtigakinyĩre kũrĩa mararĩ nĩ mararutire wĩra mwega nĩ mararũgamĩrĩire bũrũri ngwendaga kũmatuga kwĩ dadi niĩ ngũmwĩra gwaka bũrũri my sister aya nĩ ndakira yes asiri nĩguo ndoria cama magataretetera
Chamama ndukiarie uroreka turoreka ni ugwitetera to tutingĩigua cia Charles ni maheni matheri Bana manikuzi. Tutingemetĩkia. ona manikuzi ndũkũmĩwĩtĩkia Samama no aigire nĩ mararĩkũ. Hau nĩho ngwĩtĩkia Samama.